Muthenya wa ira mĩario ya President William Ruto nĩĩronekanire ĩkĩrĩana na ya President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan igũrũ wa waki wa kĩganda gĩa gũtheria maguta gĩcigo-inĩ gĩa Tanga bũrũri-inĩ wa Tanzania. No rĩu President Ruto nĩakinyĩrĩirie gũkorwo ho kwa mũbango ũyũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra mabũrũri ma gĩtarũ kĩa East Africa nĩmatiga kwĩhoka mabũrũri ma Middle East. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nawauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja. Akirekereria ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ ambunge ya Tanzania, Ruto nĩahinyĩrĩirie moguni marĩa mangiumana na ngwatanĩro nũmu ya mabũrũri maya merĩ, akiuga thĩna mũnene nĩ kũruta mũingĩ wa mabũrũri maya kuma ũkĩa-inĩ. Ndugu wa Tanzania, wa Kenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo. President Ruto no ang'etheire maabitha arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, akiuga nĩo makoretwo marĩ kĩremithia kĩnene harĩ ũigithia gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Hamwe noguo, Ruto no ateteire kambuni cia Tanzania kwĩgithia bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũtongoria wa bũrũri akiuga ũyũ nĩ ũtonga ũrakũria mabũrũri maya merĩ. Makampuni za Kenya hapa Tanzania zimeegeza bilioni 1.7 ya Kimarekani humu Tanzania. At the same time, Tanzanian investments in Kenya, now valued at US dollars 336 million, are steadily expanding, driving employment, deepening cooperation linkages, and fostering shared growth. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege.